Ona ngirimiti ya WIGUANO gatagati ka mutongoria wa bururi William Ruto na mutongoria wa MUNGETHANIRO Raila ODINGA itarĩrania rarangi. Kalonzo MUSYOKA wa WIPA na mũrunawe EUGENE WAMALWA wa DAPK Kenya nimakumithĩtie ODINGA ni ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na President Ruto. Eria maugĩte rĩu ODINGA nĩ arĩkĩtie gũkunyanĩra mũingĩ wa bururi ũrĩa ũkoretwo ũgĩcaithio nĩ thirikari na makĩria mbeũ njĩthĩ. And we also call upon our friend Honorable Raila ODINGA, who has now chosen to go into cooperation with the chief abductor. How do you go into cooperation with someone who is still abducting Kenyans? Apart from Honorable Yusuf, who has been released, we have confirmed there are other Kenyans, Gen Zs, who are still being held. And I want to condemn the cooperation that has happened between Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto. Many Kenyans are disappointed with that, and the fact that Raila has gone into bed with a government that has soiled its hands, that has been responsible for the misrule for the last 2.5 years. I'm ashamed that I voted for Raila Amolo Odinga in the last election under the umbrella of Azimio. Makiaria rĩrĩa megũcereire mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Dera kaunti-inĩ ya Wajir Yusuf Ahmed Tolfio ũranyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Atongoria aya nĩmakumithĩtie President Ruto makiuga thirikari yake nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania ciĩko ici, rĩu makĩũria arĩa angĩ manyitĩtwo matarĩ marekererio na ihenya ũrĩa kwahoteka. There can be no reason whatsoever why Mheshimiwa Yusuf and the many agencies, we gather there are still many agencies who are in unlawful confinement. We demand that they also be released immediately. We know that there's a special squad complete with a doctor. We are dealing with stone-hearted individuals in this country who hold the reins of power, who think they can establish torture chambers. It is about violation of human rights. It's about a rogue regime that does not respect the rule of law. And we must all come together from north to the south, east to west, to say no to William Ruto and the abductions that are still going on. Nimathiĩte na mbere kuga nĩmegũtacũkĩria thirikari makinya ma kĩwatho nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe manyamarĩtio kana makoragwo thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ marĩhwo, na oho makoria igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa wĩkinaĩ ICC rĩthuthurie ngero iria mbeũ njĩthĩ maragererio nĩ thirikari na arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia mahingũrĩrwo thitango. We are not going to accept the issue of compensation, for example. Before you talk compensation, bring the perpetrators to book, charge them. This is a matter for ICC. Yes, Honorable, this is, if we as a loyal opposition, we are going to recommend and make sure that this becomes an item for ICC. Okaidini okau Kalonzo nĩatĩtĩrithĩtie wende kũingĩra thirikari-inĩ ya President Ruto ta ũrĩa kũrerĩkana no egũthiĩ na mbere gũtetera mũingĩ wa bũrũri ũnyitanĩri-inĩ na atongoria angĩ arĩa marĩ na mũrũgamo ta wake. Please leave us alone. We will be on the side of the people. We are not prepared and we will never go into bed with the chief abductor, with the oppressor of the Gen Zs, with the chief high priest of corruption. When we are talking about fighting corruption. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.